Nderwo ndĩmwĩre atĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Anne wa Mũratha, mtulize kidogo. Nĩ anyandĩkĩra. Atĩ nĩ mũnegenire mũno. Anne wa Mũratha nĩ eciragĩra boy child. Ĩĩ, nĩ boy rĩu tondũ nĩ eciragĩra boy child aiga mũtulize kidogo nĩgetha andũ maigue ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na atĩ nĩ meroragĩra TV, koguo nĩ moĩ kũrathiĩ atĩa. Haya, rĩu rĩ nĩ twamba twehera ndereti-inĩ ĩyo ĩkũrehete mwaki mũno. Rĩu tũingĩre ĩngĩ ĩrehaga mwaki mũno makĩria, ĩtagwo mbara ya ungumania. Ndiũĩ kana nĩ mũraiguire ũrĩa president araugire kũrĩa gĩcũa-inĩ, tondũ harĩ kaũndũ araugire ĩ, aracoka kũrakorwo na ndereti kari mũno ya kũnyita andũ arĩa marorĩra kũrĩha igoti, tondũ Mũthee Kibaki atwĩraga kulipa ushuru ni kujitegemea. Tamba ũthikĩrĩrie ũrĩa president arauga kũrĩa gĩcũa-inĩ. Kuna wasee sasa wameamua kufa kupona kazi hii ya kuchimbua tabu tabu. So please msiseme ni mimi, mimi sijatuma mtu. Wewe ndio umekutwa ukifanya lako. Na hawa wasee hawachesi. I'm telling you, hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti, fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku nyingine fulani ndio huyu ameenda. So kila mtu pahali alipo fungua macho na ufikirie ile ambayo unafanya. Hakuna pahali ile mtu alikuwa anapiga simu, mambo yamekwenda, ni noma, nisaidie. Hizo simu zilizimwa, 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 zilizimwa. Sasa ni wewe ujitetee. Haya, simu zimezimwa, zimezimwa. Wabogodi, kana simu hizo zimezimwa na hawa wasee wenye hawachase na hawacheki ni umoe? Niĩ yakwa nĩ ingĩraga, kwĩna iria citaraingĩra, na thĩna ũrĩa wĩho, kũrĩ na andũ matwĩre meciragia nĩ mekwĩhitha rungu rwa Uhuru gwĩka mĩtugo. Ta rĩu nĩ tuonete mũthuri gavana wa kũrĩa gwa Kĩmani wa Icung'wa wĩtagwo Waititũ, rĩrĩa story ici cianjirie atĩ kwĩna ungumania gwake, atindaga agĩthiũrũrũka akiugaga nĩ gwethwo arethwo nĩ ũndũ wa ũteti. Ũrĩa mũgathe Uhuru aroiga nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ, ti Uhuru ũratũmana, we nĩwe ũratũmana wĩra. We waiya mbeca cia mũingĩ, we nĩwe watũmana wĩra, na wĩra nĩ ũkũrutwo. Na nĩ ũhoro wa ma, Kinoti na DPP hawachesi ao acio maragũkora magũkĩra mũciĩ. Na rĩu nake Justice Mumbi Ngugi nĩ araugire wega mũno, wanyitwo wĩkĩte ta rĩu angĩkorwo wĩ part of the executive na watwarwo nĩ ũndũ wa ungumania wa executive, ũkambwo kauma obici. Na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa bata mũno, nĩ ũndũ tũtũire tũgeria kũrũa na ungumania bũrũri ũyũ kuma mĩaka mĩingĩ, na thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩ mũndũ atwaragwo igoti-inĩ, akoima, agathiĩ na mbere ta gũtarĩ kĩndũ gĩacenjia, na ũhoro ũcio nĩ ũratũmaga andũ matuĩke frustrated mũno. Koguo no nyambe njokie ngatho kwĩ Justice Mumbi Ngugi nĩ ũndũ wa ruling ĩyo yake, nĩ yaheire mbara ya ungumania direction. Nake Uhuru ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrega kũgitĩra arata ake kana andũ metuaga nĩ arata ake mangĩkorwo mahutanĩtie na ungumania. We nĩ aroigire thimũ ndaroya mũndũ ũrathiĩ kuga mambo ni mbaya, rĩu ebange, nĩ ũndũ ũkĩiya rĩ, ti gũtũmwo watũmĩtwo nĩ Uhuru ũthiĩ ũkaiye. Kĩrĩa waiyire mũtiagayanire nake. Koguo rĩrĩa watuĩka nĩ ũkũnyitwo, ndũkagerie gwĩteng'eria atĩ ũthiĩ ũmweterere airport agĩũka atĩ nĩgetha ũmwarĩrie hau nĩgetha akũgitĩre. Hapana, ndagũkwarĩria. Na ona kĩndũ kĩngĩ andũ matarĩ maramenya, Francis, nĩ atĩ ona thigari cia Uhuru thikũ ici, security yake nĩ andũ anini mũno makiraga hau gũthiĩ kũmũkuhĩrĩria, ũndũ rĩu ĩtuĩkĩte ona just physical contact. Niĩ ndirenda gũcemania na mũndũ wĩna mbara ya Nĩ mũritũ. ungumania. Ndienda ahũrwo mbica, ateng'ere na gabica kau, athiage kwĩra andũ nona twarĩ na Uhuru ira. Koguo niĩ ndirĩ mũitũ ĩhĩ mũndũ ũramenya nĩ aiyĩte mbeca cia mũingĩ aradirwo nake. Na and as far as I'm concerned, niĩ ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma biũ Uhuru arutĩte gũkonania na mbara ya ungumania. Kimani, he andũ ndaigua makiuga atĩrĩrĩ, President Uhuru Kenyatta wa term ya kerĩ ena ũtiganu mũnene mũno na President Uhuru Kenyatta wa term ya mbere. Ũkaigua gũkĩrwo atĩ term ya mbere hihi harĩ maũndũ atangĩrekire, harĩ ungumania atangĩrarũire naguo, andũ makaiga no korwo hihi ararĩ political hostage kana nĩ aranyitĩtwo mateka kisiasa, na thaa ici tondũ akĩrĩ gĩtĩ kĩngĩ aretha, ta ũrĩa araugire kũrĩa mathiko ma mũndũ ũgwĩtwo John de Mathew, thaa ici iende ikienda. Ĩ, president araugire ndarenda gĩtĩ, ndarĩ gĩtĩ kana ndarĩ kura arahoya rĩngĩ, koguo ndarĩ na bata na gwĩka ũndũ wa gũkenia kana ige ndũgũ. Na ndũkariganĩrwo president nĩ arega kuga nĩoĩ nĩ egũte arata aingĩ mũno kĩmera gĩkĩ mũno mbara-inĩ ya ungumania, na kũngĩkorwo kwĩ mbara akenya ma gũ support na masupportaga president igũrũ rĩayo nĩ mbara ya kũrũa na ungumania. Ndona wĩra ta ũcio ndona ũrarutwo nĩ sister station yanyu ya Citizen TV, story ya Ĩtagwo Mara Haste. Ya Mara Haste, nĩ rĩtwa rĩa gĩthweri rĩariganĩra ũrĩa mekũmĩtĩte. Pori la uporaji. Pori la uporaji. No Gacuri, nigetha tũhotane mbara ĩyo, na niĩ nĩ njugĩte ũguo na no ngũcokera rĩngĩ, twenda kũhotana mbara ya ungumania nĩ players othe arĩa nginya ũguo mũreka media mũrũe mbara ĩyo in an objective way, na njĩra ya kũrũmĩrĩra ũtuĩria ta ũcio, ũthuthuria ũcio ndona Jamila na mũndũ Aisha gwĩtwo na Mwaũra na Waihiga. Aisha mekĩte. Makarũmĩrĩra details atĩ nginya nĩ ũrona mbeca ũrĩa ithiĩte, harĩa irorĩra na nũ ũroya, na korwo agencies citũ ciothe cia kũhũrana na ungumania ciaruta wĩra ũguo rĩ, ona tũtingĩhe mũndũ kamweke ga kuga nĩ ũteti. No rĩrĩa Gacuri woka wanyita mũndũ ũgwĩtwo wakiri na wamũtwara igoti-inĩ, wamũtwara igoti-inĩ, wa mbere ũngĩrora mbara ĩyo ũrĩa yanjĩrĩirie, na niĩ nĩ ndaugire ũguo na no ngwenda njokere haha na ngiuga no nginya agencies citũ matige gũ chase headlines, atĩ twambaga tũgekĩra headline-inĩ law firm ya wakiri, na no ngerekano ndĩraheana, nĩ ĩtete korwo law firm ya wakiri Ya thirikari. nĩ ya thirikari, nĩ ĩtete 90 bilioni, tugacoka tukona wakiri nĩwe ũrũgamĩrĩire law firm ĩyo agoka akanyitwo agatwarwo igoti-inĩ agathitĩrwo 30 milioni kana 200 milioni. Case examples nĩ NYS, Kenya Pipeline, Kenya Power. Ũngĩcoka ũrore track record ya macira macio harĩa makinyĩte nginya ũmũthĩ, Gacuri, there are serious credibility questions cia ciretia anja. Koguo twenda kweherania mbara ya ungumania na ũteti rĩ, wa mbere agencies cirute wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Two, agencies cia thirikari citige kũhũthĩrwo kana gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo kũrũa mbara ihana tarĩ cia ũteti na handũ hothe he ũici. Na nĩ njĩra ya kũigua mũndũ ũgwĩtwo Senator Ledama Olekina wa Narok akĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũgũnda ũrĩa waiyirwo haha 1.5 bilioni cia Rwaraka. Gacuri, njugaga njaragia ũhoro wa mbeca icio tondũ niĩ mwene nĩ ciandeheire thĩna mũingĩ mũno ndarehe amendment thĩinĩ wa bunge wa gũci disapprove, wa kwĩra bunge ndĩka approve post facto approval ya 1.5 bilioni cia mũgũnda wa Rwaraka, na arĩa matanyagwo kana arĩa masuspectagwo gũkorwo nĩo maiyĩte mbeca icio rĩ, nĩo amwe mathingataga ndige kũrehe amendment. Na rĩrĩa ndamĩrehire, mbara ĩrĩa ndacokire gũtũngana nayo social media na icambio na irumi na gũticwo. Koguo corruption fights back, ũguo ũrĩa kwĩragwo nĩ ĩragwo. No twenda gũ succeed, Gacuri, na niĩ no njuge ũguo without flinching an eye, tũkorwo twĩ objective mbara-inĩ ĩyo. Mũici wa mũgũnda wa Rwaraka ekwo ta mũici wa Weston. wa Wa mũgũnda wa Weston. wa mũgũnda wa Weston, wa mũgũnda wa Weston ekwo ta mũici Wa Kimorel. wa Kenya Power, wa Kenya Power ekwo ta mũici wa mbia cia health scandal 5 bilioni. Na Kimorel. Wa health scandal ekwo ta ũhoro wa manage equipment service Na Kimorel cia Dam. Ministry ya Health, ekwo ũrĩa wa importire container cia 1 bilioni cirabuthĩra Mombatha, na ũrĩa wathondekire atĩ kamĩtĩ ya health Waire mbia cia ĩrathire dam. Mombatha kũrora container icio. Gacuri, indo iria cieragwo ciĩho either citiarĩ ho ikorwo ikĩhana container Kana ĩrarehete ciarutirwo. Njũragia kana nĩ atĩrĩ, ciarutirwo kĩmwe. cikĩiywo na mbia cia mũingĩ nĩ ciahũthĩrirwo. No macio rĩ, Gacuri rĩ, ndũkaigua makĩarĩrĩrio, ndũkaigua magĩtuo. Gacuri, Atĩrĩrĩ, ngũria atĩrĩrĩ. horera ũguo wakiri Ndindi. Ũteti na ungumania kaingĩ na kaingĩ hihi nĩ cionekaga ta ithia itwaranaga haha kwa haha, na rĩrĩa mwaki wa kana wa kũrũa na ungumania waingĩrio kaũteti kidogo, mwaki ũcio kahora. Ngĩcokia kĩũria kĩu, Gacũrĩ, nĩ ngwenda kuga mũkenya wothe na especially mũtongoria wothe ũtangĩkorwo ũkĩnyita mbaru President Mũgathe Uhuru wa Kenyatta ũhoro wa kũrũa na ungumania nĩ mũndũ ũtendete bũrũri wa Kenya, tondũ niĩ njũĩ thĩna wa Kenya, especially maũndũ marĩa njũĩ merĩ ma igũrũ mũno marĩa matũmaga Kenya ĩikare ũguo ĩikarĩte ĩtagũthiĩ na mbere mũno. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo ungumania, na wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo tribalism, kũgayũkania andũ ĩ njĩra ya kũmatha nĩguo wĩtongie we mwene. Nĩ tondũ ũngĩrora ũtonga wa bũrũri wa Kenya, na niĩ ndĩraria ta mũndũ ũikaraga park ya bunge, nĩ ithuĩ tũthuthuragia mathabu mothe ma thirikari. Gacũrĩ, no ngwĩre mbeca cia bũrũri wa Kenya nĩ njiganu gũtũtwarithia na mbere ta bũrũri tũtagũkomba ona teni na kũrĩa nja. Thĩna ũrĩa ũkagĩra mũno ũhoro wa kũrũa na ungumania Na nĩ ũguo kĩũria kĩu wanjũria nĩ harĩa tũthiĩte na mbere wega na njĩra njega gote tiga kagwa thĩ o rĩmwe ku. No rĩu ngĩcokia kĩũria kĩu njĩtĩkĩria tondũ nĩ ndĩreciria maũndũ marĩa ũrarĩria nĩ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Hena ũhoro wa kũrũa na ungumania maita maigana ũna. Ona ũngĩthikĩrĩria speech ya president, ya mbere nĩ ũhoro wa ũici wa mbeca cia thirikari, na wa kerĩ nĩ ũhoro wa kũiya mbeca cia thirikari na njĩra ya kwaga kũrĩha magoti. Na njĩra icio cierĩ no kũiya waiya. Nyambĩrĩrie na ya magoti. Ya magoti niĩ ndĩraria ta mũkenya nĩ wega mũno makĩria we wĩ mwandĩke ũkarĩha igoti, nawe ũretha service ya thirikari ona ũtarĩ mwandĩke wĩ biacara-inĩ ũkarĩha igoti. No ningĩ niĩ ngĩthoma economics he kĩndũ twathomaga gĩtagwo principles of taxation. Principles of taxation nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũndũ wothe woyaga igoti agĩrĩirwo nĩ kũrongoria nĩguo nake oyaga igoti akorwo nĩ ararĩoya na njĩra njega. Na rĩa mbere yarĩ economic effects. Economic effects nĩ kuga atĩa, ona ũkĩoyaga igoti ndũkoe ũndũ ũkũhingithia biacara ĩno. Na niĩ ndiratetera mũndũ ũtarĩhaga magoti, ndĩrauga ũguo nĩguo tũhote gwĩkĩra Kenya yothe hakiri-inĩ citũ. Tondũ ta rĩu rĩrĩa ũngĩũka kuoya igoti, tuge ndĩna kambuni ya gũthondeka waya cia thitima, ũke mbiri ũrĩa wahea igoti nĩ nene gũkĩra mbeca iria thondekaga, biacara hinge, andũ arĩa othe ndĩrandĩkĩte makainũka. Rĩu ũhoro ũcio no nginya tũkaũrora. Na he kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo equity. One of the principles ya taxation, mũndũ wĩ mbeca ta ici thĩinĩ wa Kenya ndagataxwo mbeca nyingĩ kana nini gũkĩra mũndũ wĩ mbeca ta icio o mũndũ wa Kenya. Kũiganania maũndũ macio nĩguo andũ makona kwĩna kĩhoto. No ningĩ ũrĩa President Mũgathe Kibaki atwĩrire na noguo Uhuru wa Kenyatta aratwĩra, igoti no nginya tũrĩhe. No ningĩ niĩ nĩ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ ũyũ ũreragwo ena taxation atĩ mbeca aretio birioni 40, kũrĩha igoti rĩa birioni 40 Kenya ũrabatara ũkorwo wĩna biacara ya birioni kuma 300. Niĩ ndĩreyũria arutaga biacara ĩrĩkũ. Na rĩu nĩ ndĩreterera mũno kuona atwarwo igoti-inĩ rĩ agũtuĩrwo na matua marĩkũ. No ngĩhinga ndereti ĩyo rĩ, Gacũrĩ, he karũgano ndanaheana haha kĩrĩrĩmbĩ maita maingĩ, na no ũnjĩtĩkĩrie tondũ gaikaraga gagĩũkaga ũndũ gagũtũmĩka. Na nĩ ga kũrĩa Singapore, wathiĩ Angola noguo, wathiĩ bũrũri ũgwĩtwo South Korea noguo. South Korea president wao ũrĩa ũrarĩ ho mbere ũretagwo Park, na nĩ mwarĩ wa president ũrĩa wambĩrĩirie South Korea etagwo General Park. Thaa ici e igoti, ti igoti-inĩ, e njera kĩbungo kĩa mĩaka 24. Na ti corruption ĩno tũraria ũhoro wayo Kenya ya mabirioni, ti mbeca ikinyĩte hau. Ona nĩ arĩga gũka Kenya na akĩhũrĩrwo 21 guns salute. Bas, ũcio nĩwe ndĩrauga mũtumia ũcio. Karũgano kangĩ ndanakũhe ga Singapore ka 1984, na nĩko Uhuru wa Kenyatta ngwĩciria hau nĩ ndĩramwĩka thumbs up tondũ nĩguo areka. Kanda ĩkaiya mbeca cia gwaka manyũmba ma thirikari, yaiya ĩkahũrĩra prime minister wa hĩndĩ ĩyo etagwo Lee Kuan Yew, ĩkamwĩra mũnene gũkũ nĩ gũthũkire, EACC nĩ maranjetha meni. Mũnene akamwĩra nĩ thengiũ mũrata wakwa ĩ, no tambe ũrĩkanie nao ĩ, warĩkania nao karaini gakwa ga thimũ karĩ ho nĩ ũkanyona. Rĩu ũrĩa gwathire rĩ, kanda ici cia anti corruption ya kũu ciamũtindĩkire ũũ atĩ mũndũ ũyũ akona nĩ akũnyitwo aiyĩte tondũ nĩ akĩiyĩte. Na nĩ ũndũ wa gĩconoko kĩrĩa onire akũrehera thirikari akĩyũraga. Bũrũri wa Kenya nĩ tũrabatara twambatĩrie nithamu itũ na discipline. Ũndũ ũyũ ona ũraconoka nĩ kũiya mbeca cia thirikari, tondũ rĩrĩa waiya mbeca ona ciĩ cia kĩ kana kĩ, ũrahotomia mũthĩni na ũkahotomia bũrũri witũ gũthiĩ na mbere. Na nĩ wega ona wĩ mũtongoria ũkamenyaga nĩ kaba ũtuĩke mũtongorio bũrũri-inĩ mũtongu, handũ hotongoragie bũrũri nowe wĩna mbeca na andũ aya angĩ othe nĩ athĩni. No wakiri ũngĩ, andũ aya atongoria erĩ nĩ marauga wega mũno na Ngũnjiri nĩ ekugĩte wega mũno. No rĩu thĩna ũkoragwo wĩ gũ translate kuga na gwĩka. Wanjiri kĩũria kĩega mũno tondũ rĩrĩa mweci gwĩkaga submission ciake ciĩgiĩ anga container ciĩ Mombatha, anga scandal ya health kũrĩa kwa mũndũ kwa ona ndariganĩrwo ndege cia borithi na ndege cia borithi. Njũragia mweci atĩrĩrĩ, abotaga kũrĩria mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ kana nĩ arĩ eta minister concerned Kenya Mbendeki nĩ ndĩarĩ ũhoro wa parliament, wĩ member of parliament. Nĩ ũrĩ wathiĩ ũkauga nĩ ũkwenda gũcamonĩrwo minister wa health oke acokie ciũria icio kana ũragie thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ nĩgetha ũhote gwĩthambia rĩtwa. Secondly, ngoria atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmaga mweci na ngurubu yake ya tangatanga every time tũraria ũhoro wa commitment ya president akagĩa na doubt, ageciragia atĩ nĩ siasa irathakwo nĩkĩ, agĩaga na doubt nĩkĩ? Why has he never even believed in the words of the presidency to get, for one moment? Ngoria atĩrĩrĩ, president araria mĩario mĩega mũno ekũrĩa Mombatha, araria ũhoro wa institutions. Arenda gwikira institution citu binya acibe hope acibe mwiboko ati they have the political goodwill. Na political goodwill president arageria gå create thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha tũbote kũrũa na mbara ya ungumania ĩrathiĩ ĩgakinya bandũ a mheshimiwa Ichung'wa kaigua makauga atĩrĩrĩ ĩĩ nĩ andũ fulani fulani maratagetwo. Ta rĩu nĩ waigua mheshimiwa Ichung'wa akĩaria ũhoro wa scandal cia health na nĩ gũtĩ mũno ndĩragitĩra, nĩ waigua akĩaria ũhoro wa ndege cia borithi, nĩ waigua akĩaria ũhoro wa container, na ũrĩa twagĩrĩire kũthinĩrĩria aria ũhoro wa Kimorel Dam na aria ũhoro wa Arror Dam ndenagweta. No nĩ kũrĩ corruption njega. Gũtirĩ corruption njega. Why? Because Ichung'wa thinks na andũ arĩa me thĩinĩ wa Tangatanga mareciria atĩrĩrĩ atĩ mbara ĩno ya ungumania nĩ kũrigĩrĩria makagĩa na matanya mao marĩa mareciragia nĩ makagĩa namo 2022. Arĩa marareta maratũma marogomia mbara ĩno ti angĩ tigae mheshimiwa Ndindi Nyoro na mheshimiwa Ichung'wa na ngurubu yake ya Tangatanga. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩ mararega gwĩciria president, mareciria atĩ president aretete agency icio cia mũndũ agwĩtwo Kinoti na akareta agency cia mũndũ agwĩtwo Nurdin Haji nĩgetha imarigĩrĩrie kũgĩa na matanya mao. Ĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na ungumania before Haji came? Yes, the answer is nĩ kwarĩ na ungumania. No warĩ DPP nĩ mũndũ agwĩtwo Tobiko. No Tobiko ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo goodwill na viga ĩrĩa mũndũ agwĩtwo Haji enayo. Nĩ rĩu tondũ nĩtwareta andũ mena viga, mena goodwill ya bũrũri, andũ patriotic, mheshimiwa Ichung'wa arenda kũreta siasa auge atĩrĩrĩ andũ aya maretetwo nĩgetha marete politics thĩinĩ wa mbara ya ungumania. Mheshimiwa Ichung'wa nĩ kwenda ũthiĩ rũĩ rwa Jordan we. Ũtubutũkĩre ingĩ ũrĩa mũndũ egwĩtwo etagwo atĩa? Naamani. Abutũkire akĩrira mehia make. Gũthiĩ na mbere. Young people and young leaders ta mheshimiwa Ichung'wa na mheshimiwa Ndindi Nyoro no nginya mube andũ hope. Okay. Bara ya Gachuri, bara ya ungumania ĩgũithagio nĩ karĩtwa kamwe, one word, but rĩrĩa ndarĩ cukuru ndathomithirio ũngĩkaigua mũndũ oigĩte I like, I like, I want, I do, I do, I do, but otiga ũmenye maũndũ marĩa mangĩ marĩa oiga mothe nĩ agũithia. But na Gĩkũyũ rĩ nĩ no ningĩ. Na ndiũĩ kana nĩwathikĩrĩria Ndindi akĩaria na Ichung'wa maria ũhoro wa mbara ya ungumania ũrĩa ĩraruta wĩra, ũrĩa ĩrathiĩ wega, ũrĩa ĩrathiĩ wega, no he handũ marakinya makauga no ningĩ nĩ ĩrahũthĩrwo gĩciaca. Agathiĩ kĩndũ kĩngĩ akauga no ningĩ. Niĩ reke ngwĩre niĩ ndirĩ no ningĩ. Nĩ ũndũ ndirĩ na interest mbara-inĩ ya ungumania kana no ũkũnyitwo. Andũ arĩa mena interest marathiĩ marageria kũingĩria atĩrĩ ĩhĩ mwakinyĩra mbara ya Kimarel nĩkĩ na mũtirĩ mũrakinyĩra ya Ruaraka, mwakinyĩra ya Kĩna nĩkĩ na mũtirĩ mũrakinyĩra ya Kĩna. Rĩu hau rĩ niĩ njũragia mũndũ atĩrĩ mũndũ ndũreke ĩrĩa ĩrakinyĩrwo ĩkinyĩrwo ĩno ĩngĩ nĩ ĩrĩkinye. Hatirĩ bata wa kuga atĩ no nginya cikinyanĩrio cierĩ. Na angĩkorwo wĩna bata ĩno ĩkinyĩrwo rĩ mũnene augire atĩrĩ DCI na haha Karura ĩtware kuo uge we ta mũtongoria wa ũrenda gwĩka atĩa. Na nĩkĩo niĩ njugaga mbara ĩno ĩrarehe thĩna nĩ ũndũ andũ arĩa marauga nĩ maramĩ support no mĩario mĩega menayo. No athiĩ arũgama harĩa mbere ya andũ ya mũingĩ akoiga aca mbara ĩno rĩ nĩ njega ĩ no ningĩ ndĩgekuona, mbara ĩno nĩ njega ĩ no ningĩ ndĩgekwo rĩ. Niĩ ndĩrenda andũ marũgame mauge mbara ĩno nĩ ruo nĩ ũndũ mũndũ nĩ mũndũ kũnyitwo nĩ borithi gũtuĩka atĩ wĩ guilty. Kũnyitwo nĩ borithi nĩ ũtwarwo igoti-inĩ wĩtetere. Angĩkorwo hena mahĩtia mekĩtwo ũkĩnyitwo rĩ nĩ ũgwĩtetera kĩ igoti-inĩ. Na tũtigage kũigua nĩ worie kĩũria kĩega mũno rĩa woria wakiri atĩrĩ kaĩ kũrĩ ũici na ũici. Angĩkorwo mũndũ nĩaiyĩte Kimarel rĩ tiga kũmũnyitithania na mũndũ ũiyĩte Ruaraka. Reke ũyũ wa Kimarel atindĩkanio nake cira ũngĩ wanjio wa Ruaraka. Na ndũkoige atĩ cira wa Kimarel ndũgathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa Ruaraka ndũrĩ ũrathiĩ. Ũndũ ũrĩa hau nĩho twanjagia kũrehe ũcio nĩguo wĩtagwo ũteti. Finally andũ arĩa marehe ũteti mbara-inĩ ya ungumania nĩ andũ a Tangatanga. No nĩo marũgamaga makoiga mbara ĩno rĩ ĩrathiĩ ĩroneka ĩroretio na ũteti. Njũragia atĩrĩ gũtirĩ handũ hanarũgama Kinoti ndarĩ arũgama, DPP Haji ndarĩ arũgama handũ akoiga atĩrĩ njerekeirie mbara ĩno he ng'ania. Moigaga niĩ ndĩrarũmĩrĩra evidence. No manjia kũrũmĩrĩra evidence rĩ gũtarĩ kũragwetwo mũndũ mũndũ akarũgama na hau akoiga atĩrĩ mbara ĩno rĩ nĩ ithuĩ tũrakorwo. Ũkona mũndũ ta Kipchumba nĩ arũgama nĩauga ĩno mbara nĩ andũ aitũ mareka atĩa marakorwo. Ngeyũria atĩrĩ wamenya atĩa hau nĩho arĩrĩkĩria. Na nĩ kwanjia aranjia ndarĩ aranjia nĩ hĩndĩ aranjia rũgendo ndoĩ kũrĩa arathiĩ ena bairo ena evidence nĩyo ararũmĩrĩra auga niĩ ĩno nĩyo ndĩrenda kũrũmĩrĩra. Mũndũ na hau akarũgama akoiga mbara ĩno nĩ andũ marethwo na ũteti. Ngeyũria atĩrĩ we mũteti rĩ na ndũrĩ investigator rĩ nĩ haha wamenya nĩwe ũrakorwo. Kwendaga rĩrĩ nani hũthĩre kiu Wambũgũ ngwendaga kũmũhe kanya no ningĩ Karo aranjĩra ĩkĩrie break hanini no ngwamba gũkũhe ndagĩka ĩyo ĩmwe ĩtigarĩte nĩgetha tũgĩcoke tũgĩthiĩ. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ Gacuri, kuga but kana no ningĩ rĩ nĩ statement ya gũ qualify support yakwa, gũ qualify support yakwa tondũ rĩrĩ Gacuri ũguo wauga gũtirĩ ũici na kaũici, gũtirĩ ũici wa mũndũ ũrĩa waire mũgũnda wa Rwaraka na ũrĩa wĩragwo waire mũgũnda wa Weston agĩcoka akĩenderia arĩa macokire kwenderia deputy president tondũ nĩguo marakĩenda kũigua. Gũtirĩ ũici, gũtirĩ ũici wa Aror Dam na fact cia Aror na Kimwarel no tacio cia Karimeno no tacio ciĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Reke ndĩkie tondũ nĩkĩ kĩmũkuraga mũndũ atua kwaria ũhoro wa ma tondũ rĩrĩ angĩkorwo wĩna mũtwe na hakiri cia gwĩciria Ngai nĩ akũrathimĩte nacio rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩciria critically ũkauga atĩrĩrĩ niĩ ta mũmbunge rĩ one of my principal roles ta mũmbunge nĩ kũ oversight thirikari. Thirikari ti executive ika nĩ nginya agencies cia executive. Koguo rĩrĩa agency ya executive yaruta wĩra na njĩra ndĩrona ti objective rĩ I have a responsibility ya gũ point out ũguo njuge agency ĩno ndĩreka wega. Ta rĩu Gacuri nĩ ngoretwo ndĩ mũstari wa mbere nĩ mathĩna marĩa tũkoretwo namo ma economy bũrũri ũyũ makuga KRA no nginya ĩkĩre mikakati ya gũtigĩrĩra nĩ tuongania igoti rĩrĩa tũra project bara ĩrĩa ta rĩu twĩnayo na thirikari cia counties nĩrona mathĩna marĩa mekuo rĩ nĩ gũkorwo twĩna ũnyihu wa mbeca iria cironganio. However ngetĩkania na Ndindi ũguo na he mũndũ ndĩronire TV-inĩ ya Citizen tax partner ANK na ndĩrauga nĩ wega mũno ũhoro ũcio wauma rĩa mbere na mũndũ ũtarĩ mũteti tondũ korwo nĩ niĩ ta mũteti ndĩraugĩte ũrĩa mũndũ ũcio araugire aretwo Samuel nĩ ngũrora rĩtwa nĩ ngũkwĩra arauga ũrĩa mbara ĩyo ya tax ya ũngania wa igoti ĩrarũo rĩ wa mbere nĩ yagĩte gũkorwo ĩ procedural na ĩngĩthiĩ ũguo ona ũngĩnyita Ngũnjiri ũmũtware igoti-inĩ in a way that is unprocedural ndũrarũmĩrĩire Tax Procedures Act ũgũthiĩ igoti-inĩ ũthiĩ ũringe ihiga angĩkorwo ũrĩa ũraritaga nĩ mahe igoti agĩrĩire kũrĩha rĩ nĩ rĩora. Ũngĩnyita mũndũ ũmũthĩ rĩ ũmũtware igoti-inĩ ũtarĩ na ũira wa kũmuoha nĩ ũici wa mbia cia mũingĩ rĩ athiĩ ũringe ihiga igoti-inĩ rĩ nĩ ungumania tũrekĩra mĩri. No tũngĩka ũthuthuria mwega na tũtigĩrĩre agencies citũ nĩ twamera ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma atĩ gũtirĩ ũici na kaũici mũici wothe arũmĩrĩre raini ĩmwe na atritwo njĩra ĩmwe. Ũhoro ũcio wa ũngania igoti Gacuri na korwo no tũcoke tũgũcoka ho rĩ hena thĩna wĩho. Niĩ ndigũthiĩ round. Thĩna wa bũrũri ũyũ ũkaga nĩ ũndũ wa ũhinga na ũhinga tondũ tũraria ũhoro wa siasa na ũhoro wa ungumania ũkagĩra rĩrĩ rĩrĩa ta rĩu mũnene wa Ngũnjiri ũgwĩtwo Raila maranyitana na Ruto we arũgamaga akauga hakuna mtu mweupe kama pamba kama huyu Ruto. Rĩrĩa ningĩ matigana gĩsiasa tondũ nĩ maũndũ macio nĩ mwa Kenya maradebate na kũu nja rĩu gũgatuĩka mũndũ ũyũ nĩ mũici mũno na nĩ mũndũ mũru mũno. Rĩrĩa mahĩtania na Kĩmani Ichung'wa gũgatuĩka ningĩ nĩ athũka. Reke maũndũ maya tũmarũe namo in a way tũrarekereria kĩhonge gĩa kũrũa na ungumania gĩkarũa na ungumania gĩtagũtinda andũ aingĩ makĩingĩrĩria tũ voice. Noguo Wambũgũ augire wangĩkorwo wĩna kaũndũ ũngiuga gateithĩrĩrie haro ya ungumania ndũkaugĩre mathiko wathiĩ Gĩthii na ndũkaugĩre Mombatha rally-inĩ ĩrĩa ya Daughters of Raila ya Embrace thiĩ DCI ũguo Wambũgũ auga ũheane nĩguo ũteithĩrĩrie bũrũri witũ wa Kenya kũgatha evidence ya kũrũa na ungumania. No ningĩ wa mũico rĩrĩa tũthiĩ break ona ngĩendaga kũmũhe kanya ga kuga rĩ no ningĩ Karo arauga twambe tũthiĩ break. Rĩu he kandera njĩra ĩtagwo Karanja ya kuma kũrĩa rari aranjĩra atĩ meka mũkawa maikarĩte ũguo atĩ gaikaraga andũ 30 getagwo Wakabim no rĩu matara mona me andũ 183 meroreire kĩrĩrĩmbĩ rĩu andũ acio maheo cai wakiri nĩ ekũrĩha twambe tũikĩrie.